magatumathira maria marakunuka kuria mari na ithuĩ tugakorwo tugikunengereria. Njitagwo Njoroge wa Kimani. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ gĩkundi kĩa atongoria kuma gĩtarũ gĩa gatagati wa bũrũri nĩ marugũrĩtie kĩũngano kĩerũ gĩa gĩũteti na kĩrĩa kĩreĩta Kameme Unity Forum. Mũtongoria wa kĩama kĩa Kenya Martha Karũa, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni, ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Laikipia Nderitu Mũrĩithi nĩ amwe a atongoria arĩa marũgamĩrĩire kĩgomano gĩkĩ. Na ndĩra twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kĩgomano-inĩ gĩkĩ kũrĩa kĩrathiĩ na mbere, tũthikĩrĩrie. Tũgĩthiĩ kurani tondũ rĩngĩ kũthina wingĩ wa ciama nĩ kũratũma tũtendwe. Ta rĩu thĩinĩ wa Azimio nĩ twetĩkagĩria ciama gũcindana, ũgakora kwĩna candidate wa Kenya wa Jubilee na wa kĩama kĩngĩ PNU kana ciama ingĩ. Ũngĩtaranĩria kura cia andũ acio othe na rĩngĩ matĩna betũka, nĩmo mangĩkire atĩa? Twĩbange tene tũgĩe na formula ya gũtũteithia kũgĩa itĩ nyingĩ na kũgĩa kura citũ ibũthĩke kuonania kũrikĩria mũgambo witũ. Twaga gwĩka ũguo tũgũtũra tũrĩraga. No Kameme ti kĩama, tondũ tũkoretwo tũkĩũrua nĩ kĩama. Gaka nĩ gĩitũ, nĩ Kameme. Na mwene ũcio nĩ agacoka amenye mĩbango ĩngĩ yothe. Na andũ matigeciragie atĩ tondũ twanagĩa kwarĩ Uhuru kwarĩ Kibaki tutaragire gũtũtarĩra ona gatara njomo. Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ ti 63. Okay? Ndĩngĩbota kwĩra mwana ũyũ atĩ angĩenda kũrũgama president atĩ ndangĩrũgama. Oya atĩ wa 63 tarũgama makuone. Tathi roria na kuma kuone. Mwana ta ũyũ oya atĩ wa 63. Oyo ũmũthĩ na ngigwe no tongoria thĩinĩ wake ndagirĩtwe nĩ mũndũ gwĩka atĩa. Kwoguo gũtĩgĩte ona kĩmwe mũndũ wa Mount Kenya agĩrwo nĩ kwĩrwo ndangĩrũgama. Na ti mũndũ ũmwe nĩ kĩrĩndĩ, ona mũngĩrũgama andũ 10 Kameme nĩ gakamenya ũrĩa gekwĩbanga thĩinĩ wa nyũmba yako. Kwoguo twabingũra twauga atĩrĩrĩ, mũndũ wa Mount Kenya ndũkĩigague wĩ mũbatĩrĩria bara bothe ũrĩ thĩinĩ wa Kenya. Ndũkagirwe kwĩ express ũrĩa wĩigua nĩguo agĩrwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ kwĩ express. Tondũ gwĩ kũndũ twĩragwa matigĩre yo rĩu gũtĩ mũtiganĩro. Arie tuoka gwĩ Kameme nĩ tũkebanga tũmenye ĩrĩwa na ĩka atĩa na etewa. Nĩ twanyitanĩra kaĩ tũrĩkĩthiaga tũcemete. Tũtikwenda kũthi tũcemete, tũkwenda kũthi na binya ũrĩa Ngai atũbere, na tũkwenda kũthi na njĩra ya kĩboto. Na ithuĩ tũtirĩ andũ a kũrũgĩrĩra, gũtikĩa mũndũ tũkarũgĩrĩra, no citũ ona citĩ kũrũgĩrĩrwa tũkĩonaga nĩ tũkũrega. Nĩ twanyitanĩra na kwaga kũrũgĩrĩrwa nĩ nginya thauti itũ. Kura yaku nĩ thauti yaku, itĩ kũrũgĩrĩrwa rĩngĩ. Nĩ tũkũgĩa na gĩikaro na ciĩkaro ngũrani, tũthugunde makĩria wĩi wa kura wonekaga atĩa, ũngĩgitĩrwo na njĩra ĩrĩkũ. Tondũ to mawatho nĩ nginya wara witũ kũu macinani, ona tũtarĩ tũragitĩra kura tũgitĩre meciria maitũ. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndũĩ ĩgũtũragia thĩinĩ wa ndini nĩ wĩtĩkio. Wĩtĩkĩtie atĩ kũu igũrũ ũkathiĩ nĩ kũndũ kwega, nginya ũkambagĩrĩria kwĩrirĩria na ũgatũra wĩkaga ũrĩa. Nayo siasa ndũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa siasa ũtena mwerekera mũkinyanĩru wa kĩrĩa ũrakinyĩra. Siasa nĩ tũkoragwo tũgĩceria wagĩrĩru wa bũrũri, na Mũrĩithi nĩ amwĩrire mabataro na wendi witũ, interests. Mawoni maitũ nĩ arĩkũ? We wĩ mũndũ wa Mount Kenya, ũndũire witũ tũthiaga atĩa? Ũndũire witũ itũra rĩtingĩarekire mũndũ ona ũmwe akue nĩ ng'aragu. Irio ciabothagwa mũndũ ũrĩa ũtarĩ ageka atĩa? Akũrũ ona matena mũndũ wa kũmarora. Ciana ciatũmagwa ona atumia makathi, kwĩ mũndũ ũgũthi gũtwara ngũ, kũrĩ ũngĩ ũratwara maĩ, ona wamũkora njĩra nĩ akuĩte
wareretwo ithuĩ rika ritũ twareretwo atĩ ũngĩkora mũndũ mũkũrũ akuĩte kĩndũ ũkamũtwaria ũkamũkinyĩria. Koguo ithuĩ ũndũire witũ nĩ wa taking care of each other, kũrorana. Nĩ twanyitanĩra. Ũndũire witũ nĩ kũruta wĩra na kĩo. Karĩa nĩme ndabeagwo mweke. Na mũndũ wothe wĩiage indo ciene ageragwa ngero. Nĩ kĩrĩndĩ ti mũndũ ũmwe. Koguo twatĩĩte na ona ũmũthĩ ũtũtĩĩte kũruta wĩra na binya, gũtĩa indo cia mũndũ ũrĩa ũngĩ na gũtĩana na kwendana. Tũcokie ũndũire witũ kamwene kendane. Atĩ akorwo nĩ biacara tũtige kugaga kaĩ waria nĩ mendanĩte, kaĩ ũbĩndĩ nĩ mendanĩte, no kũgirĩtie wendane. Nĩ twendane kamwene. Tuge no nyũmba itũ nĩ tũgũteithania na nĩguo tũgĩe binya tũbote gwĩkara na njĩra njega. Nĩ twanyitanĩra. Ũndũire witũ tũtirĩ andũ a kwara rũbĩ. Okay? Twĩtĩaga na wĩra ũrĩa twĩkĩte atĩa? Igana rĩu 500 nĩ make nĩguo ndakũrio na ngiri. Mĩaka 5 na korwo wabewa ngiri 10 tageria gũciĩbanga. Ũnjĩre ũrĩa igũteithia mwana waku cukuru, ũrĩa igũteithia ũrigitani, ũrĩmi waku, mabataro arĩa mothe tũtarire aba. Ũnjĩre ũbeani wa mbeca. Niĩ nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere na kũbunjia, tũcoke barĩa twarĩ, tũtiarĩ andũ a gwĩtĩkia mbeca bĩndĩ ya ithurano. Na gwĩtĩkia mbeca bĩndĩ ya ithurano nĩ kuga atĩ nĩ twatũgũga na tũtĩna mwerekera. Nĩ ndũ ũraceria, ũthuranaga ũgĩceria ndũĩ. Kĩama gĩaku kĩrauga atĩa gĩkũruta wĩra ũrĩkũ? Ciama nyingĩ Kenya ciugaga wĩra ũrĩa ikũruta itekũmini. Ĩyo no kĩrĩa, no raini ya kwendia nĩguo mabewe kura. No tũĩ kamwene, tũkũnyitanĩra tuge ũrĩa twauga, tũrĩtindĩkaga nginya tũgatiga nĩ twabingĩrua. Na waga kũbingia tũgakũbang'orania. Tondũ katiba nĩ ĩratwĩtĩkĩria twĩke atĩa? We bandũ kĩo niugire ndenda kũrĩkia makĩria. Ucio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Kenya Martha Wangari Karũa akĩaria bata wa rũrĩrĩ kwaria na mũgambo ũmwe, bata wa rũrĩrĩ kũnyitana na bata wa rũrĩrĩ gũkorwo na mũrũgamo ũmwe makĩria maũndũ-inĩ mothi wa na mbere wa bũrũri, nĩguo ũrĩa a Kenya akana rũrĩrĩ rwauga rũgakorwo rũkĩiguĩka. Na to ũguo tu nĩ arakĩtarĩria bata wa kũiguana na kwendana ona kũrorana makĩria tarĩ mahinda marĩ maritũ, we wĩna kĩndũ ũkanengereria ũrĩa ũtarĩ. Kehuti na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩratwarithia na mbere mĩario ya wĩiguano gatagatĩ ka mwena wa mũng'ethanĩro na thirikari nĩ ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria cikaro ciayo mwena wa Naikuru mĩaraho ya ũmũthĩ. Rĩrĩa tũnyitanĩra na Wanjeri wa Kariũki nĩguo tũtarĩrie nĩ maũndũ marĩkũ marathiĩ na mbere mwena ũcio. Thengio mũno Njoroge wa Kimani noguo wagĩkorwo kiuga tũkĩrĩ thĩinĩ wa mũkawa ũmwe thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa nĩ atongoria atano tu marĩkĩtie gwĩkinya akamĩtĩ ĩno ya ũiguithanio ya mĩario na ũiguithanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na nginyagia rĩu ũrĩa ũgĩkoretwo agĩkinyia thĩinĩ wa mũkawa ũyũ nĩ majority leader kana mũbunge wa arĩa aingĩ bunge-inĩ niwe Kimani wa Icũng'wa. Tukĩrĩ na gavana wa kaunti ya Embu niwe tukĩrĩ na mũndũ gwĩtwo Wandai na tukĩrĩ na mũndũ gwĩtwo Eugene Wamalwa oro hamwe na Aaron Cheruitich. Na gũkinyanĩria rĩu mĩario ĩno ĩragĩkorwo ĩkĩanjĩrĩria nĩ gũkorwo atĩ nĩgetha ĩkorwo ĩkĩanjĩrĩria nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtũgĩtaga na kĩmonimoni quorum ya andũ maigananĩirie, na nginyagia rĩu andũ atatũ tu kuma mwena wa Kenya Kwanza nĩo makoretwo magĩkinyia na mwena wa mũng'ethanĩro nĩguo Azimio nĩ andũ a kamĩtĩ andũ a memba a kamĩtĩ erĩ makoretwo magĩkinyanĩria, koguo magĩetereire mũmemba kuma mwena mwahoyo ũngĩ wa mũng'ethanĩro nĩgetha mĩario ĩno ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na maya mũthenya ũmwe tu thutha wa kĩama gĩkana mwahoyo wa Azimio gũkorwo kiuga wa gũkorwo kwaga gwĩkĩra thaĩni document ĩmwe kana mamwe ma maendekithia maya thutha wa gũkorwo makiuga atĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩaranĩrio ũhoro wa ngarama nditũ ya mũtũrĩre matikoretwo makĩarĩrĩrio oro hamwe ithurano gũkũ bũrũri-inĩ. Hihi ngĩririkania mwĩroreri wa Kameme TV mamwe maũndũ marĩa magĩkorirwo makĩhĩtũkio marĩ maũndũ mana na ũmwe wao warĩ gũthondeka ofici ya
Prime Minister kana Minister munene oro hamwe na wabici ya mung'ethaniro na maria mangi ni ati gukinyaniria namba ya 2/3 gender rule thiini wa bunge citu cia gibũrũri area ya hamwe na gukorwo makiongerera kana makiarĩrĩria uhoro wa kigina kia NGCDF ona kiria gikiheagwo gikiheo abunge thiini wa bũrũri wa Kenya oro hamwe na mbeca ici cia ngafu iria cikorwo cikiheo abunge atumia maingi maria macio nimo mana maria magikorirwo makiuga ni megũkorwo magikira thaini muthenya wa muthi na report ino niyo twikorirwo tugieterire tukiri thiini uyu na togwa ndagĩkorwo ngikwĩra Njoroge miari no ndĩrĩre irakorwo ikianjia ni tondu no amemba atano makoretwo magikinyia haha na nigetha miari no ikorwo igikinyanira no kindu kĩgwĩta quorum ya gukorwo mari andu atatu kuma mwena wa Azimio na andu atatu mwena wa Kenya Kwanza ginyagia rĩu macio nimo ndekire namo Njoroge na tuguthi na mbere tukorwo twambite kambi guku ihi niga tuthi na mbere ko tukimenyithia mwiroreri wa Kameme TV maria magĩkorwo magikunika na hihi kana he undu twiko tukimenyithia mwiroreri ndeke gucokeria mwaro Njoroge yakwa ni Wanjeri wa Kariuki kuma county-ini ya Naikuru. Thengio muno Wanjeri wa Kariuki ni undu wa riboti iyo na nitugukinyitanira nawe wona cikaro ici ciambiriria. Tugitigana na icio ni ati atongoria na ikariri iturwa cia bodi uruti wira thiini wa county ciothe 47 ni magomanite mwena wa gicua-ini kwarĩrĩria uruti wa wira na ukinyaniria wa motungata thiini wa county ciao o undu umwe na wiganania wa mishara kuri aruti a wira. Mwandiki witu Ndegwa wa Gathungu ni akinyitie gigomano-ini giki na ndira tunyitanire nake mwe kwemwe. Ndegwa gikorwo ni uranjigua mwaro ni waku tutaririe ni mariku marathie na mbere mwena ucio. Na njira kuma mwena wa makiria ni kaunti ya Mombasa na Ndurumeni ya Kameme TV muthenya wa umuthi iramurika kigomano kiria gicokaniriirie anene a motungata kana bodi cia utungata thiini wa county ciothe guku bururi-ini kuria magomanite niguo makorwo makiarira mitaratara ya kuramata o undu umwe na gukinyaniria motungata thiini wa county ciao tukiririkana ati nio makoragwo na wigiririki munene wa kuheana mawira thiini wa county na ni ngwenda tunyite hihi makoro magitutariria na kinyi na asante sana kwa kubali hapa Kameme TV, pengine tuelezee kwa kifupi kongamano. Asante sana Kameme, watu wote. Hili ni balo limejumuisha kaunti zote 47 ambazo zimetoka kote kutoka kaunti 01 to kaunti 047. Sote tuko hapa kwa hili kongamano yana masuala ya uajiri, kujadiliana masuala ambayo inahusisha mabodi ya uajiri wa nchi hii. So letu ni kuwakaribisha kwanza Mombasa na kuwakaribisha, tuko na maspikers wengi ambao wametujumuisha leo. Na mambo mengi kuhusu pia ujira wetu as boards pia na vipi our remuneration kama iko sawa na nini na way forward. Tuangalia masuala ya uajiri. Asante. Shukrani. Kwa miaka mingi ama kwa nyakati nyingi ni kwamba counties zapata ile la kuna gushi. Pengine hii ni swala ambalo zungumzia. Swala wafanyikazi gushi ni ambalo pia ambalo tunalijadilia kwa kina because hili ndio swala ambalo pia wajibu ya nchi hii. Swala ambalo tuko mbele ya kuona ile nje ambao lakini kitu ambao mitigate wafanyikazi ni kuautomate. Lazima tukishe kama sisi zenda evade kwa sababu metric watu wakiingia asubuhi wamecheck in wakitoka, alafu there is the issue of productivity. Kama kuna system ambayo human resource pia tunajadilia ambayo itakuwa a uniform system ambayo itakuwa ya nchi nzima ya all the 47, sio kila board ambayo itakuwa na system yake, because tulikuwa kwa na bank ambao hilo ndio swala pia tuliongea kama tuwe na unified human resource in the whole of sahihi unified payroll system kwa manage ndio pia hiyo tunataka pia tuna uniform system of human resource. Fedha zikiwezekana hiyo zitakuwa roll out in the next year, halafu hilo swala la gushi it will be a story of the past, lakini sote lazima tujumuike na we have to support it. We have to support automation of this, we have to support the employment na nini, na hayo kwa hakuna challenges kama ziko address.
Shukrani. Asante sana. Naam, ngwenda koyo na counties kana magavana makoretwo mamurikitwo na njira nene gugituika ati rikaingi na kaingi ni maheaga andu ao a hakuhi mawira. Hihi ni mamwe ma maundu maria muraririria thini wa kigomano giki? Hamaretwo ni William Gatehi, chairman wa Nyandarua County Public Service Board. Wira wa mane ati wira wa board ni wa kwandikana na board County Public Service Board ni kio gikundi kiria kihokeirwo ni watho kuruta wira ucio, na horo ucio wa gutuika ati kuri magavana meandikagira andu no horo uramakagia nginya ona ukamakia boards, tondu mundu uyu watho ni oya ati governor ndandikanaga. Kiria ekaga ni ku request board ihote guthuthuria andu aria amura mone kana ni mahetukite kuringana na o wira na requirements ya wira ucio. Uguo ithuĩ ta board twarikia kuona ati mundu ũrĩa wamuritwo ni governor ni agiriire no kumwendorse kana tukamu approve nigetha aingire wira. No uhoro wa gukorwo kuri governor amwe meandikagira ucio ni uhoro wina kiriga, na nyingi ni kuri ikundi iria thirikari amurite ta EACC ya gutuiria maundu ta mau na DCI, na kwoguo ona governor magikorwo makiagarara watho ni megukorwo nao makipambana nao ni ikundi icio, na ikundi icio nocio nacio ikoragwo igituthuthuria ithuĩ ta board kuona ati ni turaheana wira gutari na njira ya kimenyano na njira ya kuiganania tugithingatira mayuthi andu aria living with disability na horo wa atumia affirmative action na andu aria marginalized kuria andu mahinyiririkite. Uguo board ikoragwo na kabiro karia igagira kuona ati wandikani no ekwa na njira ya waragania. Naam, thengio muno. Tukirikiriria na ciugo nguhi muno, uhoro wa mental health ni ukoretwo uri kienjimuti thiini wa uruti wira o ndumwe kuri andu. Hihi guthie na mbere mukorwo mukihinyiriria atia thiini wa county cianyu kwa ciugo nguhi ni undu wa matha? Okay, njitagwo ndagitari Dr. Consolata Kimuya, nini ndira represent Nairobi region as a county and as a region. Na uhoro uria turaririria kuringana na kiuria giaku ni ati no muhaka tukarora maundu ma kwandikana, na thutha wa kwandikana aruti a wira mararuta wira atia, mena stress levels cihana atia, na ni atia turaciika. Uhoro wa kwandikana board ni uhoro also wa gukorwo tukirora uhoro mitugo ya aruti a wira a county, yani discipline yao. Amwe ni mafutagwo rĩngĩ mageciria matinabutwo wega, koguo nĩ macokaga maka appeal, na ithuĩ board nĩ turoraga maũndũ macio na nĩgetha tugacoka tukamacokia akorwo nĩ kwagĩrĩire gũcokio. No akorwo matihũthĩrĩte watho tukamafuta, kana nĩ magũkorwo na stress levels tukamatũma kwa ndagĩtarĩ nigetha magathimwo tukona kana no tumacokie wira angikorwo ti mituo miuru iratumite matige wira. Kwoguo ni twikaga maundu macio, na board ni kwandikana na ku discipline na kurora maundu ma afanyikazi. Riu ni turaririria uhoro wa stress levels management nigetha tuone even county level turikaga atia ni undu every other person ni aratiga wira, aratiga tondu anoka wira, ni aracereirwo wira ciumia ithatu, tugakora ni arakomire Mathare hospital ni undu wa stress levels kana those challenges, domestic challenges. Koguo ni turaci address na tukuhope ati thutha wa haha ni tugukorwo na afanyikazi makenete mena gikeno. Thank you muno. Naam, tukurikiriria hau ni undu wa matha. Asanteni sana. Naam, mwiroreri wa Kameme TV acio ni atongoria a board itiganite thiini wa county ngurani kuma guku bururi-ini magithii na mbere na guthugunda na kwarira mitaratara ya gukinyaniria motungata na uruti wira wa aria mari rungu wao. Kuma county ya Mombasa, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu, Njoki Mwaro kuri wewe ku studio. Thengio muno Ndegwa wa Gathungu. Na kuma Mombasa turambata nginyagia county-ini ya Machakos kuria mwena wa Mavoko, na ni ati umomori wa nyumba mugunda-ini wa kambuni ya thimiti ya East Africa Portland Cement mwena wa Athi River county-ini ya Machakos ni narikirire muthenya wa ira thutha wa mihango ino gukorwo igithie na mbere kwa ihinda ria thikũ 10. Ria tunyitanire na mwandiki witu county-ini ya Kajiado Christine Musa uria urikitie gwikinya mwena ucio atutaririe ni mariko marathie na mbere kwa ihinda riri na hihi akiaraniria na aria mahutitio ni umomorio. Christine, wagikorwo ni urajigua mwaro ni waku.
Thegio muno nindakwamukira na njira njega biu na ugeitheke miaraho ya umuthi na ndi mwena wa county kuria kurakoretwo na umomori mugunda-ini wa kambuni ya thimiti wa Portland Cement na umomori ucio uria uroire thiko 10 ni urarikireire ira na sasa hivi niko katika eneo hilo tu la ubomozi na ukiangalia kwa sasa hivi shughuli nzima ambayo inaendelea ni shughuli ya wale vijana wanafanya kazi ya kujizolea zile chuma ambazo zilitumika kwa ujenzi pengine ili kupata kipato chao cha kila siku na ukiangalia vijana hawa wako kwa idadi kubwa wakijaribu tu kujipatia mkate wao wa kila siku na moja kwa moja ni washirikishe nizungumze na baadhi yao watueleze zaidi ubomozi huu wameuchukulia vipi kufikia sasa tunawaona kwa idadi kubwa. Kwa nini mko wengi sana vijana hapa mkijaribu kuzoa zile chuma ambazo mnaziuza kama scrap metal? Anza kwa jina lako, angalia mbele. Majina yangu naitwa Mutua. Ongeza sauti kidogo. Kwa majina yangu naitwa Samuel Mutua. Hii mtaa tuko idadi kubwa maana sisi wote tulikuwa tunategemea hii mtaa kujipatia pesa za kila siku. Tulikuwa tunafanya mjengo hapa hii area. Hata tulikuwa tunakaa na mafamilia zetu hapa. Sasa ikafika wakati tukakuja tukaambiwa tunabomolewa manyumba. Hatukupewa nafasi ya kutoa vitu kwa nyumba. Ile siku tu tuliambiwa itabomolewa, walikuja hiyo siku. Wengi wetu tulikuwa na watoto walikuwa shule. Zungumza kama wewe binafsi, ulikuwa ukiishi hapa, ulikuwa unaishi na familia yako. Kwa sasa hivi tunaona unazoa chuma. Familia yako iko wapi? Sasa familia yangu iko nyumbani. Ilibidi nipeleke watoto nyumbani na mimi nirudi tu huku. Nikuje niendeleze tu na maisha ya kawaida. Na maisha yako kutoka hapa umerudisha jamii yako nyumbani. Sijui kama ulikuwa na watoto wanaenda shuleni. Huo mzigo ufafanulie yule anayekutazama inamaanisha nini kwako binafsi? Kwangu binafsi hii mzigo imefanya niteseke. Maana sasa watoto wangu hawakufanya mtihani ya kumalizia mwaka, itabidi next year warudie tu ile darasa walikuwa. Na sasa bado sisi hatuna ya kufanya. Ni ile tu kuomba serikali wenye tulikuwa na tusema ploti hapa watutafutie mahali tuende tuishi. Pengine kuna watu wanajisajili kwa DCI wanapeana taarifa ya jinsi walimiliki hili shamba na pengine ile mali wamepoteza. Wewe mwenyewe binafsi kama mtu ambaye ameadhiriwa, unaona uko na imani kwamba DCI watafikia kuwakamata wale wahusika na pengine mtapata haki? Mimi sioni kama tutapatikana juu kuna wengi watu wa serikali wako ndani ya serikali wanalikuwa wanajihusisha kwa hii shamba. Lakini wakati wa mwisho hatukuwaona, walipotea na wakuja kututetea. Asante sana. Tusikie kutoka kwa kaka mwingine. Karibia, anza kwa jina lako. Mimi majina naitwa Joseph Chalo. Okay, angalia mbele. Naangalia mbele. Mimi naitwa Joseph Chalo. Si tumeumika sana wakati hii kijiji watu walipahamia na kusema ya kwamba haistahili, si kama wa Kenya. Haistahili, ikakuwa haistahili si wenyewe tujenge hapa na haistahili si tukule hapa sisi kama wa Kenya. So ile kitu si tunaweza sema ama mimi mwenyewe naweza sema ni ya kwamba hivi si tumeumika sana kabisa. Hebu tueleze pengine wewe umeadhiriwa kivipi na mbona tunaona vijana wengi sana mimi nimeadhiriwa sana maana yake sisi kama vijana tulikuwa tumekaa tumepata mahali ya kukaa na tulikuwa na tuko nyumbani sisi wenyewe. Kwa saa hii mambo ikakuja ikabadilika. Sisi twashindwa, sisi tutaishi wapi? Si kama Kenya tutaishi wapi? Pengine una imani na idara ya DCI wataweza kufanya haki itendeke? DCI siwezi sema tuna imani nao manake ni tukiangalia si tumefurukwa kutoka kule Chang'ombe hapa Chang'ombe tumefurukwa pia tumefuata hapa tushafurukwa. Sasa hatuamini. Sasa ile kitu mimi naweza sema nikiambia Wakenya wenzangu, mtu kama ni froti hiyo ni mahali ya kukaa aluti nyumbani kwake. Nyumbani pale atavute kasemu pale na anjenge. Asante, tuweze kuzungumza na mwingine. Aya, karibia kaka. Tuanze kwa jina, utueleze zaidi. Kwa majina naitwa Onesimus Kadheke.
Mimi nimekuwa foreman kwa hii kijiji kwa miaka mingi. Hawa watu mnaona hapa wote walikuwa wanategemea ujenzi wa hapa. Sasa wamepoteza kazi, mafamilia wamepeleka ushago. Sasa sijui president wetu yuko wapi. Kama hii hali ndiyo amesababisha, tafadhali tunaomba aturegeshe hii shamba tuendelee kupata kipato chetu cha kila siku. Asanteni. Asante sana kwa kuzungumza na runinga ya Kameme. Ni maoni tu ya baadhi ya wale wamefika hapa, haswa vijana ambao wanaendelea kurokota chuma ambazo wanaziuza kama scrap metal, wakizungumzia hasara ambaye wameweza kuona na wengine wakipoteza makazi yao. Pia tu wale wazazi ambao walikuwa na wanafunzi, haswa wale wanapania kufanya mtihani wao wa darasa la 8 pamoja na kidato cha 4, wakieleza kuadhirika pakubwa. Na tutakuwa tu tunatembea huku na kuzungumza na wale wakaazi. Tukiona tu kuna wale tayari wameondoka kutoka hapa na kwenda mjini kutafuta mahali pa kukaa, lakini pia kuna wale wamezidi kukaa hapa na kusema kwamba hawana makazi mbadala. Na kutoka Athi River County ya Machakos nitakuwa narejesha kwako studioni. Muno Christine Musa ni undu wa riboti iyo acio ni andu aria makiyethagira uboco wa muthenya na njira ya gugietha cuma iria nguru niguo ciendie kiro niguo makorwo magikiona kanyamu munio maragitigarite kuria kuramomoragwo nyumba mugunda-ini wa kambuni ya thimiti ya East African Portland mwena wa Mavoko. Na riboti iyo ndira twambe tuikirio hanini ndugathiore mutambo ni ndiracokereria na mangi maingi. Kameme TV. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wetu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Upendo huvumilia, upendo hufadhili. Hauna wivu, haujisifu, wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu, wala sio kuchukua. Kupata upendo kama sikiza tune yako, dial *811 *621 hash. Kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Ambia bini man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twekura tafarira ya Jumatatu #AfroMonday #Social Monday. Show me a jiggle, let me see and let me see the woman that is with. Ego wakere tukena moko-ini manyene theinie wa kanitha wa Remboka. Wakatatu ni Reggae Kaboom. Wakana TBT Thursday. #TBT Thursday. Nego wakatano tukenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Amekamna kinini kitu. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wakatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Kinini kibukudu. Kamna kinini ki.
Orege mwirori mwendenga kunyita ugeni tuthie na mbere na ikereka ria keri ria Ndurumeni Matuura-ini na tugithie kaunti-ini ya Kirinyaga ni ati oriri bunge ya kaunti ya Kirinyaga itanyitwo kuhitukia mutaratara wa watho wa kigina wa mwaka wa 2023. Atongoria kaunti-ini no ni maugite ni ugukorwo na uguni munene kuri uthii wa na mbere wa kaunti no. Atongoria maugite ti magoti marongererwo kuri aikari ende ne kuongerera marenda kuongerera ungania wa magoti kuma kuri iganda iria ciambiriirio kaunti-ini ya Kirinyaga. Tunyitane na mwandiki witu wa mohoro kaunti-ini ya Kirinyaga Wainaina wakiarie. Aya thegio muno na kiumia-ini giki gukimbiria muthenya wa muthe kiumia giki giothe go county assembly kana bunge ya kaunti ya Kirinyaga megukwo magicoka kuria kuri aikana muingi wa kaunti ya Kirinyaga gukorwo magikiungania mawoni makigie finance bill kana mutaratara wa watho wa kigina uria gukorwo ugiuka guku bunge-ini no mbere ya gukitwo kuhitukio ni bunge no nginyo gukorwo ugitoro kuria kuri muingi gukorwo magikiheana mawoni mao kwa ihinda riri ngiri na munini wa speaker niwe General Jamumo odumwe na mutongoria wa ringi bunge-ini no niwe Muriithi Kibigai magitutaririe finance bill kana mutaratara uyu wa watho wa kigina ugikorwo kiri na uguni uriku kuri muingi wa kaunti ya Kirinyaga rege ni maundu mariku makiriho muingi wa kaunti ya Kirinyaga ugigibatie gugikorwo ugikinyita. Karibu sana Mheshimiwa General Jamumo ugikorwo kene na ceceni ya Kameme TV hihi cikigie mutaratara wa watho kana finance bill niki kihona gikorwo gikiguna muingi wa kaunti ya Kirinyaga na njira ihana atia? Ni wega muno. Finance bill ni watho uthondekagwo nigetha county kana thirikari yothe ikahota kumenya kuria irutaga mbeca na finance bill ira tukite riu guthugunda wiki ino yukite ta mbunge ya Kirinyaga turarora magoti mwanya mwanya maria makoragwo makiriho ni andu a Kirinyaga na twarora muno tondu Kirinyaga investors ni mokite maingi muno ungirora kuma na barabara ya Murang'a hara Mutia Makutano guthia Sagana gucoka kuma Sagana Makutano gucoka guthia Ndurumeni kwina ma industries maingi muno mokite kumira na finance bill ira turahuthagira irari ya mwaka wa 2016 iyo ni twatigire twathondeka hindi o bunge yari kuo na gutiri magoti macokete gukorwo magithondekwo ringi riu tukoiga ti magoti ma mundu wa kawaida mwananchi wa kawaida muhuri biathara turakorwo tukirora muno ini wa kuongerera ni ma industries riu macio makoretwo mathondeketwo nigetha maingire mutaratara-ini wa kuriha igoti ni turacokire turaregister nyamu iretwo EPZ kule Sagana Industrial Park na Sagana Industrial Park yenyewe kwina ma factories maingi muno meguka koguo kwina investors aingi kana aonjorithia maroi makundu na kundu ginya mavururi manja na wona moka mathondeka ma industries macio kwi magoti megu turenda marihage county ya Kirinyaga thirikari nigetha tuhote kutungata wananchi muno makiria ta mabarabara na mathibitari na kuria gutari thitima na thitima igiuke ona mai kuria gutari mai makoro makinya koguo target ira nene muno ni ama industries macio mokite nigetha igoti ria Kirinyaga rihote guthie na kwambatira iguru tuhote gutwara kunengera wanjiku witu mautungata maria magiriire. Thegio muno Mheshimiwa General Jamumo twiko tukene na mutongoria wa rege bunge-ini wa kaunti ya Kirinyaga Muriithi wa Kibigai hihi cikigie finance bill ino rege maundu maria mugikirite megukwo makiguna muingi wa kaunti ya Kirinyaga na njira ihana atia? Amaretwo ni Muriithi Kibigai ni majority ya Kirinyaga County Assembly otogwo DS oiga twonganie magoti na watho uria turekira no kwensure o thirikari o yothe no nginya ensure ungani wa magoti nigetha imenye budget yao ira finance watia wona twongani magoti acio basically ni mathie guthondeka barabara mathie guthondeka thibitari na macoka mathie kuria gubea ciana citu basari na nigetha aikari a Kirinyaga mateithike na ringi ritana ria nyugukire ringi aikari ateti kaunti-ini ya Kirinyaga gukia kuingiria ateti hari finance bill kira turahoya ni ati ateti a Kirinyaga na ahuri a siasa a Kirinyaga matikaingirie uteithio wa finance bill ni undu finance bill itiroka gukinyeria wajiko wa kawaida yoka nigetha tu establish otogwo tondu tura establish kule industrial park ni tura establish industrial park for the last 10 years kwina several industries ile isete thini wa Kirinyaga na nigetha tubata ku review na tubata kuona ni twongerera ungani wa magoti maitu ma Kirinyaga na nigetha barabara citu na ciana citu na mathibitari maitu magie dawa na guthondekwo maundu uthii wa na mbere projects cia development cia Kirinyaga ithie na mbere. Aya thegio muno acio ni atongoria kuma kaunti-ini ya Kirinyaga magitutaria cikigie mutaratara uyu wa watho wa kigina maundu maria magukwo magikeri na hihi kire tugukwo tugigieterera ni mutaratara uyu kana mendekithia maria magukwo magikiungania kuria kuri muingi magukwo magitoro bunge-ini na magikoro magikihitukio maundu magukwo magiikarite na njira ihana atia kire tugukwo tugiete ni gukirora maitho mothe uria muingi wa kaunti ya Kirinyaga ugukwo ugikigunika kuma kaunti-ini ya Kirinyaga ke gucokerie mwaro mwena wa studio.
Anene a watho na ataaramu a watho kuma mabũrũri ngũrani nĩ magomanĩte mwena wa gĩcũa-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ kĩgomano-inĩ gĩa kanjũ ya Commonwealth na kĩrĩa gĩtanyĩtwo kwarĩrĩria ũkinyanĩria wa mawatho o ũndũ ũmwe na moritũ marĩa magomeire mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika harĩ gũkinyanĩria na gũtunga mawatho. Mũnene wa watho gũkũ bũrũri-inĩ Justin Matuura-ini ekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ na rĩrĩa rĩcokio gĩcũa-inĩ tũnyitane na mwandĩki witũ Ndegwa wa Gathũngũ rĩngĩ rita rĩrĩ tumenye na anene aya watho nĩ maũndũ marĩkũ mararunga. Ndegwa gĩkorwo nĩ ũranjigua mwaro nĩ waku. Has been happening that we have a robust constitution, as I said, out there, which allows Kenyans to walk into courts, claim to be acting in public interest, and claim to challenge any part of our law. I think it's a very, very healthy development in our democratic governance in this country. We should not even be worried about it. It is very, for me, I encourage it because the taste of the pudding is in the eating. When people go to court, sometimes they are not always challenging the technical competence. A number of times they are challenging the substance of the law. It is not the technical, the way the law is technically framed. No, it is the substance. Sema sasa mtu akienda kama wale walikuwa wameenda kuchallenge mambo ya housing levy. It is not technical. It is the substance of that. So kile wanaenda kuchallenge ni kwamba ile sheria yenyewe si nzuri. Sio ati kama imeundwa imetengenezwa kwa njia ambayo I don't know how you can explain it in Swahili. It's very complex. This is a very complex area of the law, because it is the nuts and bolts. So when people go and say there has not been enough public participation, they are not challenging the technicality. They are just saying it is not, either it was not there or it is not enough. But what is enough? It is not known. Even our own judiciary, if you ask them what is enough public participation, they will not tell you what is enough. One judge will say this, another one will say the other. But I have been to very many parts of the world. In fact, here in Kenya, we are just getting excited about this whole concept of public participation. In many advanced democracies, all that they do, they put something on their website. It is deemed that the public has been given notice that there is this legislative proposal or government has intentions of coming up with this kind of policy. Do you have anything you wish to say? If you have, you are invited to send through email your contributions and they will be acknowledged. Or if it is within Parliament or a House of Legislature, you are given an opportunity to appear and present your views. Mainly, the people will be invited as experts. Kwa sababu sio kila mtu ambaye anajua mambo ya sheria. Na tuseme na mambo ya madawa. Sasa mimi nikienda kusema madawa nitaenda kuzungumzia yapi? Hata niende pale nitaketi tu labda kupiga makofi. So public participation must also have a meaning. It must be guided. And my plea to our judiciary is to read beyond Kenya, see what happens in other parts of the world. It is not a baraza. You can have something on the website for 3 days, 2 days, but it reaches, the assumption is that it reaches the whole world. So if you have views, if you have something you want to say, present it. Don't hide and say that, no, 7 days were not enough. What were you doing? Were you researching? If you are researching, can you show us where you are, where it is that you are doing that research? So, so people go to court to raise all manner of things, all manner of challenges, and I think it is healthy. So I will not even in any way myself fault that. I think it's a good thing. It is not even a challenge about the competence of our legislative drafters.
as I've said, we have legislative drafters in Parliament, both the National Assembly and the Senate. We have also drafters in the Office of the Attorney General. Actually, right now, we are building, and we have built substantial capacity within the county assemblies for legislative drafters. And I think in Africa, we have done quite well for ourselves. We don't want to sing our praises, but I think we are doing well, and we are still building on what is available. Wajua sheria uwezi sasa, unajua kuna sehemu masomo ya high school sasa yale yanafundishwa kuhusu sheria ni mambo ya juu sana. Ni kama ile tu inaitwa zamani tulikuwa tunaita civic education. You know, civics, is it civics? Something like that. Kwa sababu uwezi kwa sheria lazima ikifika pahali inakuwa distilled, sasa ikuwe ndio ile ambayo masomo hasa ya kisheria. Lakini kwa sasa yale yanaendelea yatosha. Hakuna haja. Kwa sababu kuna levels nyingi sana. Pale Kenya School of Law kuna mafundisho ya wale ambao sio wanasheria, but they are called law clerks. Pia they have a very important role to play in the administration of justice in the country. My call on the legislative drafters from the Africa continent who are assembled here is, please, let's share what we have. You know, let's not think in small cocoons, because as I said, if there is any lesson that we learned through the COVID-19 pandemic, it was the need to share. That is what brought the world sitting together. And I think, there are very many lessons to learn from that. The interdependence of human practice and knowledge. Asante sana. Ni kweli kuna uhaba wa wafanyikazi, mawakili wale niko nao pale katika ofisi ya mkuu wa sheria ni hata hawajafika nusu ya wale ambao hata watu wanaitwa Public Service Commission walipeana nafasi mwaka wa 2020. Mpaka sasa hatujafikia half ya wale tunahitaji. Lakini hizo challenges nazijua ni gapi, na kwa sababu kazi yangu huwa napendekeza sana kuhakikisha kwamba human resource in any institution that I lead must be of top notch. So naangazia sana hayo. So una changamoto kwa ufupi? Kuna changamoto, kuna uhaba. Kuna uhaba wa wanasheria pale katika ofisi ya mkuu wa sheria. Na mlikuwa na mvutano na Public Service Commission kuhusiana na kuajiri, who is supposed to hire, who is not supposed to hire. Hayo tunayatatua. Tumeketi na tunayatatua. We are slightly below half of the establishment. And even that establishment was determined, in the year 2020. I wasn't there. So I even don't believe that is what should be there. An office like the one here in Mombasa, ukijua wale wanasheria niko na hapa ni wachache sana. Hapa natakiwa kuwa na karibu wanasheria kama 20, 30-20, kwa sababu ya kazi zile ziko hapa. Wale wako hapa kila wakati ukiwapigia simu unakuta mtu usiku bado asoma tu. Mtu mmoja anakalia faili kama 400 kwa mwaka. That is not acceptable. Hao watu wanaumia. Na hao ndio mimi nataka kuangazia, kwanza kuhakikisha kwamba ninawainua na kuongezea watu wa kufanya nao kazi. I'm rolling out. We are only in 13 regions in Kenya. But 3 months ago, I got cabinet approval to establish
Ucio nĩ munene wa watho Justin Muturi akiaria na andĩki a mohoro igũrũ rĩgiĩ mathĩna marĩa magomeire wabici yake makĩria ũnyihu wa mawakiri kũigana kũruta wĩra, no agakiuga nĩ ũhoro harakĩũmũrĩka na njĩra yagĩrĩire. Na mwĩrori mwende hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo Ndurumeni Matuura-ini mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo nyitanĩire nani, no ndũgathiĩ kũraya, ndagĩka cia gũtarĩra ikĩhanda thaa 7 cia mĩaraho ngũkorwo haha na mohoro gĩtaũ. Njĩtagwo Njoroge wa Kimani.